Muroreri wa Inooro TV muthenya wa umuthi twi guku mwena wa Kigogo-ini Tetu Nyeri na tukite kwa muthuri umwe wi ngumo muno kuma guku hi wana muigua radio-ini nona ndaigua gabara gaka ni umwe waria maririe na atongoria kuhitukira radio ya Inooro niguo makorwo magiakirwo reke twambe tumenye nu amwe anyu mana muigua kihura thimu radio-ini wira uria koretwo akiruta kwa makiria ma miaka 16 na kwiharira ngumo nene guothe handu bururi wa Mugikuyu wa Ruma. Muriuki wa Mucoki uyu niwe wa Njohi wa Kigogo-ini. Gutie na uruwe Inooro TV ucio ni wa Kigogo-ini mwena wa Tetu Nyeri. No arauga kuhura thimu ici ndukoragwo wi wira muhuthu amu bataraga utaramu wa mwanya na nikio huthagira thimu ici cia tene. Toni ndamenyire thiri kuma thimu imwe igire ithatu guthii uguo nginya ithano nitutumagira ugacihinya uguo Inooro ikiuga bisi uguo ukahinya na ndurahuthira touch screen kana thimu ici ingi cia hinya tutu nituo tuthiaga direct na ni utariu andu ingi ni manjuragia kuhuthagira thimu muthemba uriku. Aratutariria ati unduire wake wa kuhura thimu wacokire kugaruruka na gutuika wabici ya muingi ya kuhoya uteithio riria kwagia uhoro muhiu ugwati kana riria mena mateta kuri thirikari. No kindu giakwa ni mugambo kuga mugambo waiguika ukona riu undu ucio ni uguteithika okoni ta ringi tatu barabara hi tugekirwo maramu. Riria ndokire ambia kuhura thimu cio tuku nie wakwa ndiendaga thimu cio tuku tondu ukagira thaa kenda cio tuku akanirira guku na ni ndetorona ni ndarahuka na hau tiho ndirokirira ni twambire gutwarana tugiikania iguru no iyo ndiari thina tondu tuikania iguru no tuiguanire no riria ndamumenyire ri ngimenya thimu ici arahura no cio turiagira tondu riria ambiriirie kuhura thimu andu monaga tari urimu arutaga no tugakimera gutiri undu mwega ta mundu akiruta undu uri uri ngoro-ini yake na undu ucio wa Njohi ni arutite miaka iyo yothe arutite na ni wonekete ugithii ukimwambatagiria anateithia itura muno atia muno na itura riri itu ritire ngumo no ngithii kuri Kenya handu ngithii uga umite Kigogo-ini wage kumenyeka ona riria urahura thimu wahota gwiciria ringi ti andu ingi marakuigua no the moment waumira na guku matura-ini niho igua andu makiuga uyu ni Njeri Mbemba uyu niwe Njeri Mbemba uria nitukuiguaga nitukuonaga social media nituigua gika ni urekire wega ni gutetera kaundu fulani. To wa Njohi tu ukoragwo na rietana riri ria ugacero o ati gutire muhuhu kana njuko ingi muhituka ciigi itura gicigo kia ubunge gia Gatundu ya muhuro turacemania na Gatiba wa Gitau urio tumite matura maguku magie ngumo. Riu ndakora agitua macani ri akinjira uria Uhuru aramukorire mutumia ucio riria twamemerekirio horo ucio wake ri ni agurirwo ng'ombe na nginyagia thaici ni warakama na njirigite guthie kuo akiuga tarehera Gatiba gikombe kia iria niwe mwene ng'ombe ici. Ngongu nakuo makoragwo marugamirirwo ni Henry Kinuthia maruga wira uyu ndukoragwo wi muhuthu amu kwi hindi maragiririo matura-ini na rimwe kuhurwo bara ya heho nyingi ona ugakora nginya marua ni mandikagwo makandikwo wewe kichwa yako tunaitafuta na matiracainwo na matirekwo atia na makaigwo kiria murango-ini ona ni meguka maigwo tuku murango-ini no igwa nginya ni ukuigwa nginya mahiga ni maraikio urenda kunjira ucio uraikia mahiga ni kwiruta areruta wathio tuku githiti we arenda gutumira ndumiri fulani ati wenderea no guo reka turio nawe no to maya tu ona kwi hindi matungagio bara ya mwiri utuku no igwe bu ume uthie ukore ni handu proti kana ni kundu mucii either kwi mundu urarua na mutumia ukahura nigetha ugerie guteithura no ugakora andu angi biu gutirio na mundu urenda gukira ukahura murango muthuri ucio ni kuma na kiria ugakimuria ni kihi harathi na mbere agagikwira ni ringi ni handu makihitania andu fulani ona akambiriria ringi gukura ugakimwira atigana na mutumia agakuria ona ni ukuria mutumia ni waku ona hau ona no agutandike ngundi ume ritho riri ibu no guthia guteithura gutingiaga uguo tondu gutingiaga andu mena kauiru tondu riu mundu ni agukuigua niwe oraria na maundu maria oraria ni mabata no kaigua nginya ringi mundu ni akuhinga radio no undu ucio ndumakagia njugaga icio ni mbo irari igwa ni manjiraga
ati we turi gwakia we turi guota we uratangatha ndeto citu kamera kanua ni gatige kuga kaina ciiko nie nyenda mundu wi giko-ini niguo ndimeraga. No hihi ni undu wa ngumo iria makoragwo megwateire ni mari meciria kuingira uteti-ini mateithagie muingi mari thirikari-ini? Ndiona tangatiga tondu nathiaga gutiga ndetirwo kaundu ri kiundu kiu gekarurumuka ki koguo nyendaga mundu oke na serious business, mundu oke na bata uria arenda wothe ndimuteithie. No ndungiuma kuria uriuma uke tituhurwo mbica nawe nigetha utwarage ati wonagia andu ati nitwahurwo na cerebu wa Kigogo-ini. Na kuona kaingĩ makoragwo me gĩtugĩ gĩa bata hoka nĩ kũmenyithia thirikari marĩa marakunũka matũũra-inĩ nĩ maroria thirikari cia kaunti ciambĩke mĩtaratara ya ũrĩa mangĩamũkagĩra ũteithio amu ona wona magĩka maya mothe nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Nĩ andũ marehaga ũtheri matũũra mamwe rĩrĩa mekũgĩa na itu rĩa nduma, mũgambo wao ũgĩtĩkĩrĩka ona gũkĩra atongoria amwe, gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩa mekwaria nĩ marehaga mogarũrũku matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria wathi mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigogo-ini Tetu Nyeri, njĩtagwo Njenga Wambui.